tugicamania kimuhega story ona niĩ ndatete mwana ndamuonire agikena akijira mani ukandora kundu ku rĩu nĩguo ukire guku all right na koguo mutorire wake nĩ wacenjirie kiafia ina waira ri rĩu ri uguo nĩguo kuri nĩguo kuri tondu ndaga kuririkana mwana ũcio wako ndimuririkanaga ngaigua ruo rũingĩ mũno tondu nĩanyendete mũno ndiririkanaga ngaigua ruo niwe mwana waku wa mbere nĩ wa first born na harĩ mwanake warĩ mwega mũno wanyitagĩrĩra na twaragia ũndũ tukaiguana na ti mwanake wake nyuaga ũguo ũrĩa andũ manyuaga aca ndanyuaga ũguo koguo nĩ mũndũ warĩ kĩharĩro arĩ kĩharĩro no okire agĩikara matigana na mũtumia arĩ wanake nĩonekire nĩagĩa tũmaũndũ yani ũkĩona rĩu mũtũrĩre wake ũgĩtuba ũkĩona rĩu nĩ watuba na mũndũ marĩa na makĩakara ta mamba gũcoka na thutha ũkĩona mũtũrĩre ũrĩa arĩ naguo nĩ wacenjia agĩũka kũgũra mũtũrĩre wake katuge twarĩ mwega ũguo. Alright, pole. Na no nyende gũkũhe kiugo oro kĩmwe we ũratũthikĩrĩria we ngũririkanie we waciarĩtwo we wiki woimire nda ya mamu wanyu we wiki onokorwo mwarĩ mahatha o mũndũ oimire rita rĩake kana koimaga rita rĩako na hatirĩ mũndũ moimanire nake kana muohanĩtio rĩu rĩ koguo nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra ngwĩre atĩ maũndũ mahanĩka ma mũtũrĩre tiga gũcoka kũnyitia maũndũ mũno atĩ rĩu ũkahanaga rĩu atĩ kĩndũ kĩngĩehera kana mũndũ fulani angĩehera mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ta mũico waku apana we oimire wiki na Ngai akũĩ na rĩtwa rĩaku wĩ wiki angĩkorwo we nĩ ũragerera kĩũndũ kĩa mũthemba ta ũcio nĩ ũngĩenda gũkwĩra ti ikũmi rĩtarutwo Jesu we ribaribe rũkũngũ na we rũgamie wega ũcoke rĩu umenye maica nĩ maku na wĩhande wega nĩ njũĩ kũrĩ andũ maragerera maũndũ ma mũthemba ta ũcio ndũkanetĩkĩre mũndũ angĩkorwo mũndũ ũcio ndanakũhe thayũ ona ndagakũhe kĩndũ gĩgwĩtwo kĩeha angĩkorwo ndagakũhe gĩkeno ona kĩeha ndagakũhe nyite eroreri a TV Kameme TV ogeni nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Chalo nĩ atwĩtĩkĩria tũkorwo tũgĩthiĩ live on TV Kameme TV Ngai witũ arokũrathima na gwĩke wega na nĩ njũĩ harĩa ũrĩ Ngai akũharĩrie maũndũ mega na Ngai witũ arokũrathima na twathoma kiugo thĩinĩ wa Malakaĩ 3 mũhari wa 6 na nĩ gũgũcokerera we tondũ nĩ njũĩ rĩngĩ nĩ hĩndĩ wahingũrĩra TV rĩrĩa ũtoima Kameme-inĩ thĩinĩ wa Malakaĩ 3 mũhari wa 6 ĩroiga atĩrĩ niĩ mwathani ndigarũrũkaga nĩkĩo inyuĩ njiarwa cia Jakubu mũtarĩ mwaninwo o biũ niĩ mwathani ndigarũrũkaga na nĩkĩo inyuĩ njiarwa cia Jakubu mũtarĩ mwaninwo oro biũ twĩ hamwe koguo we ũmenyerere ndũrahuka ũmenye we ndũrahuka we ndũraninũkĩrĩrio we ũgũtũra ũmenyereirwo nĩ mwene hinya na arĩa metereire we ũthinĩkane arĩa metereire ũthire rĩu acio megweterera nginya marute mbuĩ cia white marute nginya ingĩ ikoragwo ihana tarĩ gĩthaka gĩkũhĩaga metereire we ũgathinĩkana we ndũgũthinĩkana twĩ hamwe na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno thaa ici maraigua marakarĩire Ngai mũno nĩ tondũ mahoya marĩa makũhoire moru matirĩ mahinga na matikũhinga tondũ Ngai ti cũwe Ngai nĩ witũ ithuothe kũrĩ andũ magũkorwo makũhoire mahoya moru na gũtirĩ hĩndĩ mahoya macio magakinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu karibu sana niĩ ndĩrenda gũkũhoera ũgĩe mbia na rĩu tondũ ndĩ na mweke haha ndĩrenda ũhũre *466# hash we ũrathikĩrĩria ũhũre *466# hash thimũ-inĩ yaku ũkũheo box 6 waheo box 6 ĩyo nĩyo ĩna mbeca ciaku ndĩraroreka mũndũ wa TV wĩ kũrĩa igũrũ ena riboti yo hũra *466# hash ũkorwo ũkĩheo box 6 waheo box 6 box imwe yaku nĩyo ĩkĩrĩ na indo na nĩguo koretwo ndona andũ arĩa maingĩrĩte ho na makagĩa ing'otore ciao ndĩrona reke hingũre oro rĩu tũrore andũ arĩa thaa ici maregangara na kĩng'otore kĩao mũndũ ũgwĩtwo Ruben Mutua congratulations ena ciringi ciake ngiri 74,500 congratulations. Beatrice Wanyoike ena ciringi ngiri ciake ngiri 69,320 congratulations.
hura star 466 hash heo box ithathatũ box imwe nĩyo ĩna indo ciaku nyina wa Ireri rĩu rĩ niĩ nĩ njũĩ nĩ ũthĩnĩkĩte na ũkahinyĩrĩrĩka no nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na kũngĩkorwo he mũndũ wabangire kĩũndũ gĩkĩ either agĩthiĩ kũrĩa arogi atĩ maikie mwana waku na kĩano nĩguo gathĩnĩkana mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ ekũmũimbũrania na nĩ egũtũma mahotwo mwana waku acoke na kĩndũ ingĩkũhoera nĩ ũgĩe ũgima mwega wa mwĩrĩ ndũgathĩnĩkane ndũgakue tondũ Ireri no wao gũcoka githĩ tiguo nĩguo alright nĩ kũrĩ na ciana ingĩ thutha wa Ireri nĩ kwarĩ na ciana ingĩ igĩrĩ ndaigua boiga nĩ kwarĩ nĩ kũrĩ no nĩ kũrĩ no koguo meho meho nĩ sawa sawa ndenda wĩyũmĩrĩrie oro ũguo ndenda rĩu ngũnengere kanya mũwararie na mũndũ ũgwĩtwo Ireri na Ireri nĩ arĩ na thimũ akĩũra rĩu nĩ arĩ na thimũ ndio tutianamenyithio na hanini mwamũhũrĩra thimũ athire Mutenja rĩu tũtingĩmenya nĩ akoretwo nayo kana nĩ akoretwo atarĩ nayo tondũ rĩu rĩrĩa twerirwo gũtwahũra namba yake ndĩraingĩra no haha hake gũtigana na mũtumia rĩ nĩ ambire agĩtuba rĩu kĩmeciria akĩambĩrĩria rĩu okorwo nĩ wĩra ndararuta wĩra akorwo nĩ wĩra ndararuta yani ndararuta wega ukona tu mũtũrĩre wake nĩ wacenjia akorwo nĩ ũrĩa arekaraga mũkenu mũtheru ukiona rĩu au okĩte kũra na rĩu sister yake na brother yake magĩikara ta yani brother yake akĩhikania ũrĩa wai mũnini kũrĩ we akiona ta maikara wega sister yake nake akĩhika rĩu ũkonaga rĩrĩa tũraria nake nĩ arekorwo ta mũndũ ũremena nĩ ta mũndũ ũremena ũguo yani mũtũrĩre wake ngĩona nĩ wacenjia atĩ ta ũrĩa ũraikaraga ena thayũ mbere alright no mũtumia ũcio tũkomaikarĩte nakĩo no maikarire o hanini ndikaga we mũthikĩrĩria nĩ araigua haha hena kĩũndũ gĩa gwĩ compare na andũ arĩa angĩ na njugaga na no ndoiga katiguo nyina wa Ireri mũndũ oimaga wiki ta rĩu rĩ we mũthuri waku eho mũthuri wako eho heho weho nĩ mũikaranagia he kĩrĩa kĩratũma ngũrie ũguo nĩ mũikaranagia rĩakwĩra atĩrĩrĩ nĩ mũthuri wakwa ũrĩa ithe wa ciana ici rĩ nĩ twatiganire nake ino ndo maũndũ angererie mai na ruo mũno no nĩndacokire ngĩgĩa mũthuri ũngĩ na umwe nake na rĩu twĩ nake no hau nĩho ngũkaga rĩu rĩ korwo nĩ mwatiganire na mũthuri ũcio rĩ rĩu wambĩrĩria kwĩmena waigua rĩ angĩ angamena athuri ao ũkambĩrĩria kwĩmena nĩtũkuona rĩu ũhoro ũcio nĩ ũngĩagũtindĩkire mũno no we waũkĩrire ũkĩriva rũkũngũ rũu rwa relationship ĩyo ũgĩthiĩ ũkĩgĩa na mũthuri ũngĩ na nona rĩu ũkĩrĩ oho koguo nĩguo ndĩrenda gũtara andũ aitũ please tiga gwĩcompare na andũ arĩa angĩ Chano we Chano waciarĩtwo wĩ wiki don't compare yourself with anyone tondũ ũndũ ũcio Chano nĩ ũrarĩ andũ mũno ta rĩu ũkona atĩ Ngai mũhikanirie Ngai ũrĩa ũragĩa atĩ Ngai wa brother ahikanirie thutha rĩu ena twana rĩu tũnawe ndũrĩa Ngai na kamwe rĩu rĩ o mũndũ Ngai akoragwo mũbangĩrĩre mũtũrĩre wake koguo we angĩkorwo nĩ ũranjigua tiga gwĩcompare na kĩrĩa kĩratũma wone andũ nginya magĩthiĩ kwa rogi nĩ mũndũ korora akona andũ arĩa angĩ Ngai amarathimire rĩu ũkarigwo ũgwĩka atĩa no magucirie na thĩ ũrotoma na ngũririkanie thĩinĩ wa box citũ star 466 hash ũkũheo box ithathatũ cagũra box imwe star 466 hash ũkũheo box ithathatũ choose one box ũgũkorwo wĩ mũndũ wĩ chonjo star 466 hash ũgũkorwo wĩ ũkĩheo box ithathatũ cagũra box imwe hau nĩho hegũkorwo hena key. Alright, thank you. Na mũndũ gwĩtwo Cegere nĩwe wĩkuo no wĩkuo gũtirĩ mũndũ nĩkĩo mbica koguo rĩu mbica yahota gũkorwo ĩtarĩ kuo. Alright, reke tũthiĩ kwĩ nyina wa Ireri. Nyina wa Ireri rĩu ndĩrenda rĩu ngũnengere kanya warĩrie Ireri waku warĩrie Ireri ũmwĩre atĩrĩrĩ Ireri niĩ nĩ mamu wanyu Ellen Njoki
Leo kuma hende ya wathire ino ni miaka irorete kenda na tutire tuonana kira gya kurakaririe coka na mucii ne gwe umwire ni ona ari angi othe mange mutirika mende ugwe mutirika na ni umwendete ta mwaririe ni mwire acoke na mucii ri Frances Ireri na muno twagwitaga muciri nie mamu waku Ellen Njoki ni guku gwa Kameme ngigucaria muciri tondu ni wicira na kwendete na ni wicira twaranagiria nawe maundu magakorwa mai mega kuma uthie muciri ngoro yakwa ni yapinyiririkire ikiaga thayo nduthaga thiaga na njira wangiroragia kana no ngone ona ningiona mundu mona kamba gweterera mone kana niwe December cionthe nduraga ngweterere ati ngiuga kana auke wangivoyaga Ngai tu agarethia muthenya umwe uke ungikorwo bari uri muciri nurambigua na kuvoya tu aririkana mathina maria ngererete ngimurera na ruo ruria ndite ngimurera na ngimuonagia njira cia Ngai na kuthaitha tu mwana wakwa bari ungikorwo uri njokerera tu ngoro yakwa igia na thayo wana brother yaku na sister yaku magia na thayo tondu ni tuigucaga tu turiritwe ni kindu kia bata ni tuigucaga tukwende ni ngwendete muciri na ni nju muthenya mwa mithenya Ngai no akavingia mavoya makwa ona ngikorwo ni abota kunginyithia thiini wa gikaro giki na ndurite tu mvohete Ngai anthondekere breakthrough nginye kuo nigua bari ongikorwo ri tu muci igua tu ona ngikorwo ni nakuvitiritie kana ukavitirua ni mundu wa wothe umbigua bari uri mwana wakwa witikire tu kunjokerera ngoro yakwa ige na thayo tondu ndigicaga na thayo ni ndigagwo uria gwathire biu muciri Oyo ni muthenya mweru muthenya munene gutire mundu wanawona otiga Ngai nekio ndauneana mako-ini maku Ngai ori witano imagara ihoya udathimire ucio ni nyina wa Ireri gitongoro ni giatuhura na njira nene muno nyina wa Frances Ireri kana muciri agikorwo ni urataigua Frances Ireri mamu wanyu etagwo Ellen Njoki na mwaikaraga we warutaga wira haria hetagwo atia Kanani na kiundu giki gia kuhanikiire thutha wa mutumia uyu gutiga na ugwicia warora thutha ukona andu acio angi othe riu anga ni ahiku na ni ahikanu riu mucii coka na mucii Ireri coka na mucii mamu wanyu niwe mundu uria ukwendete muno gukira andu acio angi othe na riu thaici onake riu ndaraigua mwiri wega ni arwarire ni tondu waku ni andu aingi gutire mundu ungirwara ni tondu waku no mamu wanyu ni arware ni tondu waku please mwetwa Frances Ireri muciri coka na mucii staithi ti andu gutire mundu ungirwara ni tondu waku kwanja broka ici cia uko Nairobi ninyi icio gutire mundu ungirwara ni tondu waku mamu wanyu kana muciari waku ucio niwe ungituba mutumia toyo nderwa titigua hanaga ni tondu wa murio wake riu ugu niguo akihana Ireri coka na mucii Ireri mamu wanyu haha nyina wa Ireri nona maithori macio waita rucini kiroko gia tene Ngai ndatiagira andu mauthe na Ngai aiguagira tha mundu uria kwenda kuiguira Ngai akorwo kuiguira tha rucini rwa muthe na ni akuiguireire tha
nä tondå kä ndå kä a mbere gå ka gå kå nä kä ama nä guo waiga ndå tå rä te ogeretie kinene muno Ngai witå arotå ma må ciri kana ireri Francis ireri harä a hothe å gekorwo rä å coke na må ciä agä korwo rĩngĩ he må ndå wonete må ndå gwä two Francis ireri kana må ciri thä inä wa Facebook ya Kameme Official ndona Stacy nä anyuguta mbica ä yo ä kå u ũguo Stacy na no nyende Stacy ona wä ke oro ũguo haha thä inä wa Maniare Original Fan Page tondå ndĩrona kũrĩa igũrũ anga nĩ were operate TV ĩrĩa alright nĩ tũngĩ kĩharũrũkĩrio mbica but in the meantime nyamba ngũririkanire ũrĩa ingĩenda we wĩkendera ũhũre star 466 hash ũkũheo box ithathatũ na waheo box ithathatũ ta makarĩ mimi nataka uanguke na moja 6 boxes wana box ĩmwe star 466 hash ũkorwo ũkĩheo box ithathatũ na ũgũkorwo wĩ na ũhotani wa mbeca kĩmanjĩka alright nyina wa ireri rĩu rĩ rĩra we guoko gwaku na igũrũ kworĩo kworĩo nĩ kũu nĩ Ngai nĩ ithe witũ na githĩ ndũmwĩtaga mũno thaa ici ũrenda kũmwĩra atĩa ti mahoya thaa ici ũkwenda kũmwĩra atĩa nĩkĩ ũrenda kuma kũrĩ we Ienda mbere kũmũcokeria ngatho nĩguo nĩ tũkũmũcokeria ngatho ndĩrenda thaa ici tondũ haha rĩ nĩ tũmũcokeirie ngatho no rĩu nĩ ihoya rĩrĩkũ ũngĩenda mbere yake Nienda kuoya tu mwana wakwa acoke ndĩrenda ũmwĩre Ngai we nĩwe baba wakwa ndĩrenda ũndehere ireri na ũhe thayũ o ũguo tu ciugo icio Ngai wakwa nĩwe baba ndakuoya ũndehere ireri na ningũgĩa na thayũ amen icio nĩ nyina wa ireri na nyina wa ireri nĩ njũĩ mũndũ ũgwĩtwa ireri kũrĩa arĩ ona akorwo nĩ kũriku mũno kũrĩa atonyereire aretwo ireri ireri nĩ rĩreraga rĩgoka igũrũ ireri we ndũgũtoberera we harĩa ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ we nĩ ũkũrera ndũgũtoberera nĩ ũkũrera tũmenye rĩu ũke na mũciĩ mahuhũkanio marĩa mothe magũthinĩkanĩtie we nĩ ũkũrera we ndũrĩ wa gũthinĩkanio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũndũ gwĩtwo nyina wa ireri renda ume mwena your friend na rĩu ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra na nyambe ngũririkanie ithuĩ tũtiethagia mũndũ ona ndũrũrũ koguo gũtirĩ thimũ ũkahũrĩrwo wĩrwo nĩ he mbeca ũretio na ũngĩkahũrĩrwo thimũ wĩrwo he mbeca iretio ũmenyeo nĩ konimani ũmere icindwe githĩ tiguo ithuĩ mwana tũgagwĩtĩra hatarĩ ona ndũrũ tũgũgwĩtia ithuĩ na inyuĩ mũthiae na mbere na gũtũhoera twĩta Kameme kayũ ka mũingĩ githĩ tiguo na tabarĩra ya njanjo nĩ mũtũhoyagĩra thank you so much na nĩ njũĩ harĩ andũ marakũhoera thaa ici aingĩ githĩ tiguo Stacy andũ maramũhoera ũngĩthora Facebook nĩ megũkwĩra na arĩa mataratuona arĩa tũtaramona magatũthikĩrĩria nĩ njũĩ nĩ marakũhoera ũthiĩ thayũ nĩ ndakũhoera Ngai ũhote rĩu kũrĩa na gũkoma nĩ njũĩ gũkoma nĩ thĩna gũkoma nĩ thĩna kwanja ndotaga ona ke rĩu kwanja warota nake wagurumuka ndũngĩwona rĩngĩ kwanja December yakuhĩrĩria ngoragwo na thĩna tondũ nyonaga ũhataguka rĩu ndĩrenda na tuge atĩrĩrĩ December ĩno rĩ ũkorwo Ngai nĩ akũrehe ireri amen githĩ tiguo thank you na Ngai amwĩke wega amwĩke wega na amwaramĩrie mĩaka ithuĩ rĩu Kameme amwĩke wega na amwaramĩrie mĩaka nĩ ũndũ wa wĩra mwega mũrutaga thank you amen ongeithanĩrie kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kĩ maili saba asante sana thank you ũcio nĩ nyina wa ireri na mũrata wake rĩu ndĩrenda mume tũcemanie hĩndĩ nĩ ndonire mwana wakwa gũkũ na ngĩgĩa na thayũ mũno githĩ ti Ngai mwega ũcio nĩwe Ngai mwana etagwo atĩa Christopher Kimamo rĩu arĩa tuonete nĩ aingĩ mũno nginya ndigũririkana Kimamo rĩu waiguire atĩa mwana witũ niĩ ndaiguire ngoro thayũ ona ndagĩcenjirie na mweri ũmwe andũ manjĩraga we nĩ kũrĩ kĩndũ ũratete nĩma rĩu Kimamo hana atĩa Kimamo sawa Kimamo nĩ sawa mũno ndakĩiganĩra rĩu akwĩrĩte ũrĩte nĩkĩ ndamenyanagia ithuĩ twahoera Kimamo ndakanore rĩngĩ agĩe rĩu mũciĩ gũkorwo nĩ Kimamo gĩake kĩ kũndũ garathiĩ
akorwo nĩ mũndũ wa gũkindĩria nake nyina wa ira rigire ndwakiona nĩonekete no tũkũmuona Ngai amũrathime na mwĩke wega. All right, thank you. Tarara tuthomerwo mohoro nĩ mũndũ gwĩtwo Dan Wainaina ndĩramuona harĩa nĩ hĩndĩ araingĩra rĩu ũcio nĩ nyina wake mamo ũrĩte twamuonire last year mũndũ gwĩtwo Stacy rĩu nake mũciri kana ireri no tũkũmuona we nĩ njũĩ we nawe nĩ ũretha kĩng'otore gĩaku rĩrĩa ũhũre *466# ũkĩhũra *466# ũkorwo ũkĩnengerwo ciringi 1000 nenge mbeca nyingĩ cagũra box ĩmwe wacagũra box ĩmwe hau nĩho hena indo ciaku hũra *466# Dan Wainaina over to you ũkorwo ũgĩtũthomera mohoro ma thaa ĩmwe nani Kameme TV Muthegi wa Rũrĩrĩ.